tutaongea na yeye kama shida ni maji imefungwa. Ni CC kana DO wa Maragwa ena ihinda iritu kugeria kuhoreria muingi wa matura ngurani ma wodi cia Gĩnda, Icagaki na amwe kuma Maragwa Ridge wodi-inĩ ya Kabiti aria mahurite thabari ya maguru ya kilomita nyingi nginyagia wabici-inĩ yake makienda ruhonge rwa wathani kumatariria nũ ũrakorogeire na kuhinga itahirio riao ria maĩ ma kurima ndemu-inĩ ya Maragwa, maĩ maria nĩo megucĩirie mĩaka 2 mĩthiru. Mariu aria maĩ maumĩte ri maitu me mwena ũyũ ma kurima na mao me mwena ũyũ, ũguo ri maĩ matheru na maĩ ma kurima ri birokanirwa. Riu kiuria kinene ni atiriri mekutunyarire nginya ri angikorwo no nginya tukiramatwo ni kambuni ingi ri tutikireherwo Muswasco andu tuturite nao miaka yothe tutekugiana uria tukurima namo ndikwaria muno tondu ndina ruo ruingi muno ndamenya ati miaka yakwa riu ni ona njagirwo gukorwo ndio nyumba. Demu iyo iria irutaga maĩ lita milioni 15 muthenya yarikire na kirugurio ni President William Ruto mwaka-ini wa 2023 kuria maĩ lita milioni 7 o muthenya mataririrwo gukorwo me ma kurima namo macio mangĩ lita milioni 8 magitaririrwo gukorwo me ma kunywa. Na macio ma kunywa President Ruto amaneanire ũramati-inĩ wa kambuni ya rũgongo rwa Murang'a nĩyo Muasco rĩrĩ namo ma kurima aikari aya manyitanĩire na kwĩyũmba hamwe kũgũra mĩberethi magĩteithĩrĩrio ni atongoria thure mwena ũcio na gucoka kumĩenjera na kwĩgĩrĩra maĩ ma kurima ndemu-inĩ ĩyo. Na kuona mugaru na maĩ ma kunywa, maĩ ma kurima matire rungu rwa kambuni cia maĩ cia thirikari o tiga rũhonge rwa thirikari nene rwa maĩ rwa ũrĩmi rwendire kũingĩrĩra. Aikari aya matariirie mathugũta mao thutha wa maĩ mao macio ma kurima kũhingwo hau ndemu-inĩ ĩyo na hagakorogerwo na oho kũigĩrwo ũgitĩri, rĩu makĩenda kũmenya kuma kwĩ DO ũyũ wa Maragwa nũ ũramanyamaria. Magekĩra kuburi hau atĩ na magandĩka andũ nigetha na keitu mathi kuhingurira maĩ mau magakora ni kuhinge na makamandikira andu mati ni makumahura maratwika uguo ni undu wake. Ni hororoko riri woi wa mawoni megie mihaka ya kambuni cia maĩ macio mangĩ ma kunywa o kuma ndemu-inĩ ĩno ũhiũhĩtie ngwatĩro. Rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa SREB rũkĩenda aikari a wodi cia Gĩnda, Icagaki, Kamahoha na Kabiti kuga mekwenda kũheagwo maĩ nĩ kambuni ĩrĩkũ gatagatĩ ka ya rũgongo rwa Murang'a Muasco na ya mũhuro Muswasco. No rĩu wathire ũkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ kari andũ igana mathomaga ngathĩti andũ aitũ nĩ tũgĩkua ngathĩti tũthiĩ tũgakue nacio miramba mugunda. The advocate email because email na mwanake o turiganĩtie kana mutumia ũreha no hote guthondeka email cia andũ igana rĩmwe fake tondu ena document ciao ena ID na phone number. The CEO wa SLEP kono moke goku ground tucokanĩrĩria andũ through public participation iyo no ikewega. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.